Mũcemanio-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na onjoria makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ, President nĩagathĩrĩirie onjoria aya akiuga nĩmanyitĩte itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. If the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the sixth largest economy in Africa. Akĩaria ciĩgiĩ ũkũria, President nĩatarĩirie itemi rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ ciringi birioni 72 cia Hustler Fund iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ akenya mirioni 26 iria arauga ihũthĩkĩte gũkũria biacara nini. Some of our friends, a microloan of 1,000 seems too small to matter to anybody. But that is only because they have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system like millions of Kenyans have been for a long time. Augĩte arĩa maramenereria mũbango ũyũ nĩ andũ arĩa matarakena kuona kũrĩ na ahũri biacara nini marona gwa gũteng'era na kuona mbeca cia kũhũra njeki biacara ciao matekũgio. We have 2 million Kenyans who wake up every morning to borrow money from the Hustler Fund. You should look at the dashboard of the Hustler Fund to know what is going on. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Oho nĩ ateanĩirie mĩario ya atĩ mbeca ici itirĩhagwo nĩ arĩa moire, akiuga gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya Hustler Fund yũrĩte na Kenya no megũthiĩ na mbere na kũgunĩka. President nĩerĩte onjoria thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.